Tugomanite guku tondu wa JM Kariuki maheo gitio na Masinde Muliro na Ngaine na Muliro na aria angi akuru nginya Tom Mboya. Nĩ twaririkana Tom Mboya akoragwo ithe arutaga wĩra gũkũ Kakuci na akoragwo mwena wa Leba, na thutha wa maũndũ macio mothe matũteithĩtie nginya na Saekwa tũtionete makĩheo gĩtĩo. Aya othe tũmetire nĩgetha tũthondeke minute cia gũtwara kwa National Heroes, nĩgetha forward marĩtwa macio he president mamahe ngerenwa. Matiaheirwo tondu nginya aria meho ta athuri aya me haha matirĩ mbere na thutha, ona matirĩ cikaro ciao, maikarĩte ta nyoni cia gĩthaka. Tukoragwo tukienda tuheo ha guikara na tuonio tugwika atia. Ona migunda tutire, ona muikarire naguo uri ona thina. Tulipigana kwa sababu ya kutaka mkoloni huyu aondoke na sisi tuweze kujitawala. Kwa hivyo sasa mpaka leo hii bado tunapigana kutafuta haki yetu na hatujapata haki hiyo mpaka wakati huu.